Ndeto ya kĩeha ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ kamwana gaka karĩa ke ngumo nene mwena wa TikTok karĩa getagwo Brian Chira nĩ karĩkĩtie kũhurũka kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Kũringana na arata ake, mwĩrĩ wa Brian ũrogotirwo nĩ borithi cia Karuri kĩroko kĩa ũmũthĩ na watwarwo City Mortuary. Akenya mwena wa comment section, mwena ũrĩa wa Facebook, nĩ magĩkorirwo makĩheana pole ciao. Hena Jane Wambui akauga, "Kumbe hii dunia tunapita tu, wasijiamini koma thayũ." Hena ũreta no Rĩkigĩrinai auga ararĩ mũnogu nĩ ahurũke. Hena Gladys Joy akauga woye. Hena Faith Maina akauga woye. Hena Esther Wambui akauga kai. Hena Jimmy Weche akauga wa. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, tũgagĩkorwo tũkĩomboreza na bamĩrĩ ĩno ya Brian Chira kahinda gaka maragĩkorwo makĩgerera, kahinda gaka maragĩkorwo makĩgerera maũndũ maritũ. Ngai akorwo akĩmahe ũmĩrĩru. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.